Mwiroreri wa Kameme TV oringi ngakunyita ugeni kereka ria keri na ria muthia ria tabarira ya mathaga maitu na muthenya wa umuthi toguo rona ngirora thutha wakwa ni ukuona ndi kundu githinjiro-ini kimwe no ndiekirite kabuti ka hoiti tondu ti hindi turathinja umuthi ni guthoma turathoma uhoro wa gutheria maria maturigiceirie tunyitanire na Daniel Wanjuki niwe mwambiriria wa kambuni ya EcoServe na tukiambiriria ikereka ria keri ng'ombe ni cioka ni ciathinjwo tatha na thakame na andu ni ciitika guku thi twambiririe hau ng'ombe yaringirwo haria ringagirwo ni gwegwe kindu kia mbere kurutwo ni ngothi na kuma wauma hau ni kuruta matumbo matumbo nimo makoragwo makuite kiria kigie ng'ombe tiga thakame na nimo makaga mundu agathambiria kuri basin cigitwo guku kuthambia marani kumanisha ni waheria munjurira uria wa green nyekire kuritwo tha icio na nginya kioro kiria kuma yatigara kindu kingirika yatiga kindu kingirika githinjiro wira wa muritu muno ni kweheria thi uritu ucio wa waste tondu waste ni githinjiro kingia ku control waste ni kuingukihingagu na koguo mwena githinjiro tari uri private kana ri public thina uria munene muno no wa control waste na nikio twamenyire njira ya kunina smell ya githinjiro na kucaria njira ya kunina waste iyo namba imwe giko kia nda ya ng'ombe tukidirectaga hari biodigester biogas digester biogas digester niyo ithondekaga gas iria ya kuruga na guku githinjiro iki ni kiri mikawa tandatu rugaga nyama na irio cia mĩthemba mĩingĩ matũmagĩra gas yauma hau arĩ go control gas yani waste arutwo gas maĩ macio matigaraga marĩ thĩna onamo tondũ nĩ manungaga mangĩikara na nĩho rĩu tuongagĩrĩra Ecotreat. Ecotreat nĩ ndawa ĩrĩaga waste ĩyo ĩkamĩtua maĩ matheru maĩ macio no mathiĩ mũgũnda matũmĩke harĩ kũrĩma mboga kana ona marekererio tĩri-inĩ na matirire uyu ni mutaro umwe mutaro uyu no maĩ rĩu mekuhatwo nĩguo githere githinjiro mwena ũyũ nĩ mbũri thĩnjagĩrwo kuo koguo haha nĩ maĩ ma gũthambia mbũri nĩmo mokagĩra haha na makajoin mangĩ me haha ona maumĩte harĩa ng'ombe ĩringĩirwo makanyita na raini ĩmwe magaikũrũkĩra haha magaikũrũka na raini ĩrĩ hau magathinja haya riu ndĩrenda tuthie uguo nginya mauma haha ri riu tuthie haria bacteria na yaku iri na ndiũ kana tukwambĩrĩria haria bacteria ri kana nĩ biogas digester tukwambĩrĩria hario tukwanjia na haria biogas digester ri tondũ nĩyo nengagĩrĩria ndawa itũ rĩu ithĩkĩrĩrie riu nĩ twakorwo tauma gĩthĩnjĩro haria maĩ mothe maracokanĩrĩrio riu twĩ haha riu haha nĩ ha gũkũ nĩ mwena wa waste management nĩkĩo ũrona nginya thingo nĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ wa ku prevent public gũka mwena ũyũ tondũ tugaga waste nĩ sensitive koguo rĩu maĩ macio tuonana harĩa maingĩra mĩberethi ĩrĩa mĩtaro ĩrĩa ĩkũrĩa gĩthĩnjĩro mokaga haha mena thakame mena content ya tatha ya nda no tatha ũrĩa ũrĩ wa nyeki warĩ othe icio ndũkaga gũkũ ũcio nĩguo tuona wĩitagwo harĩa no ũyũ wa mara-inĩ ũrĩa mũceke ũkaga haha ũrĩa waga kũkaigũkaga tondũ ũcio no ingagĩra biogas-inĩ na nĩyo yauma hau rĩu haha nĩ taho gĩkorwo rĩu gĩcokanagĩrĩrio rĩrĩa kĩingĩrĩte biogas-inĩ mokaga makahingũra mũrango ũrĩa haha makahingũra hau nĩrĩo irima rĩa kũingĩria biogas-inĩ rĩu system ĩno tũngĩongerera ndawa ĩno ĩtagwo Ecotreat ĩno tũthondekaga maĩ maya matheraga makahana ta ma rũĩ o ũguo manene gĩko gĩkĩ thakame ĩyo mena kĩgĩothe ĩtukanĩte tuongerera ndawa ĩrĩa yumaga maĩ marĩa maumaga mwena ũrĩa ũngĩ nĩ maĩ matheru haya tũcokie rĩu hau rĩu ĩyo nĩ ndawa ĩno nĩ ndawa ĩtagwo Ecotreat no tũrenda ingĩre haha
ĩno nĩyo control gas smell. Ũbataire gwĩkĩra gĩthimi kĩigana atĩa? Harĩ gĩthĩnjĩro ta gĩkĩ tũmagĩra kĩndũ rita 200 mweri. Koguo o kiumia lita 50? Yes. Na thogora hihi nĩ kĩndũ affordable mũno. Mũndũ mwene haha no akwĩre rĩu ĩno nĩ hereirio tondũ tũmagĩra exhausters na ndarĩ njĩra ĩngĩ ĩthumbũrana na ndoka gwetha nyamũ kĩrĩa gĩtagwo hanisaka nĩ tweta exhauster tondũ ndawa ĩyo nĩ koragwo ĩna hinya wa kũnina kĩrĩa gĩothe kĩrĩ hau. Haha naho nĩ gĩko gĩa kuma gĩthĩnjĩro na maĩ ma gũthambia mothe mokaga haha. Haha tũrũgamĩte hena 90 cubic itangira 90 cubic rĩa round na nĩyo biogas digester. 90 cubic nĩ kũmaanisha nĩ rori iria wana exhauster 10 kana 9 ciha content yacio. Na haha thondekwo gasi ĩyo nĩyo ĩcokaga gũtũmĩrwo nĩ mĩkawa ĩno ĩrĩ haha kũruga nyama, kũruga ngima, irio ciothe cia gũtekia harĩ wafanyikazi na nginya gĩtengera nĩ moe nyama harĩa rĩ raithi mũno nĩ haha. Tondũ wa gũkuhĩrĩria gĩthĩnjĩro nĩ atĩ ona matitũmagĩra makara. Aca. Maruga mekaga grilling. Nĩguo theru. Gasi yauma ĩgatiga kĩnyita. Kĩnyita gĩtindĩkagwo gĩoka haha. Gĩtindĩkagwo nĩkĩ kuma itangi? Pressure ya gasi ĩgatindĩka ĩno ĩkaempty ĩgathiĩ mwena ũrĩa. Yaihũra ĩgathiĩ mwena ũrĩa. Na o mũthenya tondũ nĩ ĩrasupply ũrĩ noguo ĩraheana gas. Na kawaida haha nĩho twĩkagĩra Ecotreat. Yakinya haha nĩ wanjia kũruta tondũ nĩendaga oxygen. Ĩkanjia kũrĩa gĩko kĩrĩa kĩrĩ gũkũ ĩkarelease maĩ ma gũthiĩ magĩthera kahora. Magĩthiĩ kũingĩra mwena wa kĩanda nĩ maĩ matheru. Maya ũngĩitĩrĩria nyeki nĩ kwĩhĩaga. No yekĩrwo Ecotreat ona itĩrĩrie nyeki ndĩngĩka ũndũ. Ninaga ihinda rĩigana atĩa ĩkanina mũnungo ũcio kana ĩgatuĩka rĩu nĩ ũgwĩkĩra rĩngĩ? Ecotreat ũrĩ gwĩkĩra kũnungaga ndagĩka nĩ yathira, mũnungo nĩ wathira. Ĩgĩaga na step ya kũnina smell gũthondekwo. Tondũ smell nĩ tuge ta byproduct ya breakdown ya kĩndũ gĩkĩbutha yaga gũtuĩka solid igatuĩka maĩ kana ĩtuĩke maĩ igatuĩka gas. Nĩkĩo mĩnungagĩra. Rĩu nĩyo Ecotreat ĩthiĩ ĩkarenga step ĩyo ĩgathondeka carbon dioxide. Carbon dioxide nĩnungaga na maĩ na nutrients tũu ciratũmĩka mũgũnda. Na hihi nyamũ ĩno rĩ ĩngĩkũhutia no ĩgũthũkĩre moko? Ecotreat nĩ irio cia tũcui. Yani nĩ kĩndũ ona ũngĩnyua nawe na ndĩgũthũkĩre. Na ndĩgũthũkĩre. Koguo ndĩrĩ na mathara harĩ maica ma mũndũ ma nyamũ. No kuona nyoni ici gũtirĩ ironekana ĩna thĩna. Nĩ tondũ no irakĩrĩa content ya Ecotreat. No Ecotreat ndĩrĩ harm harĩ humans, animals kana plants. Nĩ very friendly bacteria. Haya, mwena naguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Maĩ mauma moka chambers ici magathiĩ magĩtheraga. Makinya haha rĩu nĩmo mahũragwo kũrĩa bodi cia kĩanda. Gĩtũmĩke kũrĩma. Mũtaratara ũyũ cost effectiveness kũrĩ ta thukuru twambe tũtige kũrora makambuni manene ta thukuru hihi kũndũ nĩ ũndũ wa cioro na atĩa gathukuru kanini kana mũndũ wĩna kaũndũ gake kanini. Macukuru mũno arĩa makaga septic tanks nĩ makorwo morĩte tondũ korwo no manjire gwaka na biogas mambe make biogas mambe meheria cost ya ngũ macoka mongerera nĩ ũndũ wa energy ya biogas rĩ nĩ mabataire gũtũmĩra maĩ macio gũcamũkĩria ciana maĩ nĩguo magethaba na maĩ warm. Cukuru imwe kũndũ very cold na koguo no ma embrace technology tena make biogas. Waste ya ciana nĩ njiganu ku maintain waste biogas iruge na hiũhie maĩ na maũndũ tũmaĩra tũngĩtara standby generator. Wĩna advantage atĩ maĩ macio makiuma rĩ nĩ matheru tũona na ũkũmabatara kũmeka treatment nini mũno ongerere Ecotreat marekanie maĩ macio matũmĩre kũhanda mĩtĩ ona matunda kana mboga cia cukuru. Ndũkagĩe na mũndũ ũkwĩra atĩ waste umĩte biogas nĩ dangerous.
tondũ riko rĩrĩa rĩkoragwo rĩ na ũrugarĩ wa 75 degrees gũthiĩ nginya na igũrũ, ũrugarĩ ũcio bacteria nyingĩ nĩ ikoragwo ikuĩte, iria cia ikocaga mĩrimũ iria cikoragwo mwĩrĩ-inĩ witũ, igĩkinya hau temperature citigarĩte. Hihi nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe wĩkĩte, kũrĩ kĩndũ ũrĩ wakũranwo nakĩo nĩ thirikari, kũrĩ kĩndũ ũrĩ werwo Daniel oya gĩkĩ? No njeko hetwo ngerenwa, no number one nĩ ndaheirwo opportunity nĩ university ĩrĩa ndathomagĩra Egerton, makĩhe nafasi ya kũheana keynote address. Ĩyo nĩ ona harĩ mũrutwo o wothe erĩtĩtwo nĩ cukuru yake athiĩ onanie maũndũ marĩa developete kũringana na knowledge iraheirwo. Nĩ ndacokire mwaka ũrarĩ ho nĩ ndetĩtwo nĩ Minister wa Environment Keriako Tobiko, ngorwo ndĩ delegation-inĩ ya Kenya gũthiĩ kwa UN 7th Interministerial Conference on Environment. Ĩyo yarĩ ona. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ ngenaga mũno gũkorwo atĩ nĩ tũrona nyũmba ta ici cia ngoroba, mũndũ akamenya akorwo na nyũmba mwena wa thutha, iria itangĩaikarire gũkũ tondũ gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩarĩ gĩthamio, tondũ kũringana na smell yaumaga gũkũ ũngĩ na nyoni ingĩ ciarĩ ciathumbũraga nginya ndege ikĩũmbũka igũrũ ciarĩ gũkũ atĩ gũcinina. Koguo nĩ nyonaga nĩ nda contribute harĩ development ya Kitengela. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ona niĩ Kenya ngĩmenya atĩ kũrĩa guothe ndanahĩtũkĩra project iria njĩkaga ti imwe cia iria cirathũkia environment, tondũ tũrĩ gũthondeka tũgĩkĩra ndawa ĩyo itũ nĩ tweheragia methane formation. Methane formation nĩ atĩ korwo nĩ podi cia kawaida cia ithĩnjĩro ingĩ gũkũ guothe no gas ĩngĩrauma ĩrathiĩ gũthũkia environment, no tũrĩ gwĩkĩra EcoTreat tũrũgamagia process ya gũthondeka methane, tondũ methane ĩbatiĩ gũthondekerwo harĩa biogas-inĩ digester-inĩ na yauma hau ndĩgathondekwo rĩngĩ. Koguo nĩ ngenaga mũno kũmenya atĩ nĩ nda contribute harĩ kũnina pollution, na ngacoka ngakena atĩ nĩ hetwo opportunity nginya ya kuongerera mawaitha harĩ policy ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ thirikari ya kũnina ya kũmanage waste, ya kũnina pollution. Ngerwo thondeke written submission, andũ aingĩ matihetwo nafasi ta ĩyo. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩakwa nĩ atĩ nyũmba yothe harĩa ĩrĩ waste yao ndĩbataire kũgera handũ ha gũthondeka methane gas. Methane gas nĩyo gas ĩrĩa njũru mũno harĩ environment, nĩyo ĩra cause global warming. Nĩona tũramicire mbura ya mweri wa 10 na 11 na December. Contribution nene nĩ ũndũ atĩ kwĩna ũrugarĩ ona matumagĩria kũu form matirahota gũkinyĩrania heho ĩrĩa ĩbataraga nĩguo mathondekeke. Ndĩna confidence atĩ mũthenya ũmwe gũtirĩ mũciĩ ũtagatũmĩra EcoTreat. Either directly kana harĩa ũtwara waste yaku ya septic kana ũgĩtwara municipal treatment plant ta ya Dandora kana ya Mavoko nĩ marĩtũmagĩra ndawa ĩyo itũ. Kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩ ũũgĩ ũyũ nĩwe wĩnaguo, hihi kũrĩ ũndũ wa Njũkĩ areka gũtigĩrĩra nĩ awĩikĩria andũ angĩ? Bwana Njoroge ndĩna arutwo aingĩ mũno university mokĩte kambuni-inĩ yakwa on internships. Kuma Egerton nĩ receivaga bathi igĩrĩ cia arutwo o mwaka maita merĩ, bathi igĩrĩ cigoka thikũ igĩrĩ ithatũ, tũgathirũka project ciakwa magathoma ũrĩa niĩ njĩkaga. Koguo ndinyitĩire ũũgĩ ũcio na ngahitha nĩheanĩte kũrĩ andũ angĩ, na nĩ njokete ngandĩka experts arĩa me kambuni-inĩ yakwa, andũ mena gĩthomo cia masters, nĩho tũrutithanagia nao tondũ no twende mũno gũkũria tekinoronjĩ ĩno. Nĩ tũgũtheria Nairobi River, nĩ tũgũtheria Mbagathi River ĩno yumĩte Rongai ĩgokĩra haha Athi River ĩgathiĩ, na nĩ tũgũtheria njũĩ ciothe ciĩ East Africa. Nĩ kũrĩ na project ĩretwo Rotary UN Adopt a River project, na niĩ ndĩ coordinator wayo. Ĩyo nĩ kũmaanisha ona tũrĩ mũrĩmo, koguo ndĩna mĩri nĩ thiĩte na kũnja, na nĩ tũgũthambia environment, tũgũtheria njũĩ icio Naivasha na Nairobi ĩrĩ ta example. Thengio mũno na nĩ ngatho. Mwĩrori wa Kameme TV hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ wathoma kaũndũ atĩ to nginyagia tũkĩhĩtũkĩra ithĩnjĩro-inĩ tũkaigua mũnungo mũũru ũranunga kana ngi iratũthumbũra. Aca, kũrĩ na mĩtaratara na mĩtambo mĩerũ ya kĩrĩu ĩrahũthĩka gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ mathera. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Daniel Wanjũkĩ, nĩwe mwambĩrĩria wa kambuni ya EcoServe, agĩtũtarĩria ũrĩa ekoretwo agĩka kũgeria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa kunani
niĩ. Ũtukũ mwega. Thank you. Karibu sana.